Kuma muthenya wa kiumia, mihang'o kaunti ya Naikuru ĩtariĩ ũũ. Ciana makĩria ya 50 iria ikoragwo na mũrimũ wa cukari irehetwo hamwe kuma Baringo, Bomet, Kericho na Naikuru nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩheanaga motaro kũrĩ arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari. Tũkĩrehe ciana ici gũkũ ona aciari ao twendaga nĩguo mamenye ũhoro wa mĩikarĩre na ũhoro wa ũrĩa marĩroraga, ũrĩa marĩthecaga na ũrĩa magũthoma nĩguo matigatuĩke atĩ nĩ ũndũ wa cukari atĩ ta ciana ta iria ingĩ. Hĩndĩ ya kambĩini ĩno, aciari na ciana ciao makoretwo makĩheo motaro megiĩ irio iria magĩrĩire nĩ kũrĩa, mĩikarĩre mĩega, o hamwe na ũnyui mũbacĩrĩru wa ndawa cia mũrimũ wa cukari nĩguo gũikara mũtũrĩre mwega. Ũmwe wa aciari arĩa magwĩkinyĩtie nĩ Alice Wanjikũ, ũrĩa augĩte nĩ akenerere mũno kambĩ ĩno kuona nĩ aikarĩte na mũrimũ wa cukari kwa ihinda, akauga mataro maya nĩ mekũmũteithia na njĩra nene. Ũkagĩa mwĩhoko na ũkona wĩna maica biũ. Rĩu ona no nyende kwĩra arĩa angĩ mena cukari ndũkeire, wĩna future. Ona korwo ti hahũthũ, ũkehe hope na courage. No ũgĩe mwana, no ũhike, no ũhikane, no ũgĩe na family. Wega nĩ kwĩĩtĩkĩra, ũkamanage cukari waku na insulin na diet. I thought that you can just die suddenly, but learning through it can give you some changes, and through injection you can survive. Kũringana na Eva Muchemi, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata kũrĩ andũ othe nĩguo gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa cukari. Rĩu counties manyite ũhoro ũcio na maũnyite na hinya mũno, tondũ ciana ici ciaga insulin itingĩhota gũikara muoyo, itingĩikara muoyo itarĩ na insulin. Kambĩ ĩno ya mũrimũ wa cukari ĩharagĩrĩrio o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.